Kwabatagathaine na kurutira wira kundu iguru ti undu muritu kuri Roseline Irungu na umenyeru wira-ini wake ukite thutha wa kuruta kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Gĩthomo gĩake kĩa ũbundi wa thitima kĩmũtigithũkanĩtie na atumia aingĩ arĩa mateetĩkĩtie gũtherema wĩra-inĩ ũcio. Twarĩ ready cierĩ out of 70 acio angĩ marĩ 68 boys. Ndaigua njiganĩrĩte, he mũndũ waheire interest handũ ndandĩkĩtwo tene ndaima form 4, he mũndũ okaga gũthondeka thitima hau. Rĩu nĩ ndandimayaga wĩra ũcio, okaga gathondeka, ngamũria kĩa ndarĩ na interest ndaima form 4. Wabuchire baba ajurie ngwenda kothi iriku ndaigire ngwenda ya thitima na niyo ndajoinire kure Murang'a. Rose abire kwandikwo wira kundu gutiganite mbere yake kwiitikia ati umenyeru uri ari naguo wa wira no umucangararithie na hote kurira. Yani wira ndikite ni ukoragwo ukirutaniria biu ona ma ni gukorwo na ngimo tuku ta guku to thitima ndutaga theri ni repairaga machines especially chaff cutters posho mill samas boira cia gwikia marima-ini ma maĩ icio no rewind na motors cingĩrehe thĩna yani troubleshooting cia motors na farm machinery ciothe. Kwa ihinda rĩrĩ akoretwo agĩkĩra thitima cukuru-inĩ cia Nathari kaunti-inĩ ya Murang'a na kuona kaingĩ arutaga wĩra na arũme. Rose arauga no nginyagia aige mĩhaka ya wĩra tuga kairĩtu karoka kwambia wĩra ta ũyũ kenyite na kĩ tondũ gũkũ nĩ gũcemania na mensi aingĩ biũ biũ na maragũthakĩra nĩ ma. No rĩu mũndũ rĩu abatiĩ wakinya site wĩnyitie na ũmenye ũrĩa ũreka na kĩrĩa gĩkũrehete kũu. Kwĩ mũndũ ũkaga na akandima ya kanja nĩ ma ndĩriragĩria wĩra ũyũ. Amwĩra angĩenda ndĩmũrute nĩ tũgũthiĩ nake site na ndĩmũrute na kĩ gĩothe na ngamwe encourage wĩra ũyũ nĩ mwega ona gũkĩra nginya wa kwandĩkwo kana kĩ. Wĩra ta ũyũ wa ũbundi Rose arauga airĩtu nĩ mawĩtigagĩra marĩ o haraya nowe arerutanĩria gũtigĩrĩra arĩa marĩ thutha wake nĩ magĩa na ũhũthũ wa kũũhĩmbĩria. Matigacagũre wĩra ũcio nĩ ũndũ wa mbere ngĩmwĩra matigacagũre tondũ nona wacagũra wĩra rĩ na rĩngĩ maya ma wabici tũtiraiganĩra tũrĩ othe rĩ nĩ tũbatiĩ yani harĩa wonekera ũkamba kũruta no nginya wambe wĩtĩkĩre. Then na wĩra ũrĩa ũraruta wĩna gĩko na wĩtĩkĩre tondũ nĩwe wecagũrĩire kothi ĩyo rĩ nona ũngĩamba kwĩĩtĩkĩra ona ndũrona ũndũ big deal ona wĩ gũkũ mathimiti-inĩ ũkĩhamba igũrũ biici niĩ ndirĩ guo wa kũhamba igũrũ ona ceiling igũrũ nĩ hambaga ona itingi cia thitima ndanahamba na tĩkĩra ibaci iria cihambaga kũrĩa gwa thitima ndanaka nginya raini icio rĩu nĩ kũguo biya ya kũhamba igũrũ ndikoragwo. Gĩtĩo kĩrĩa ahete wĩra wake nĩkĩo gĩtũmaga etĩkĩrĩke na makĩria tarĩ weyandĩkĩte no mũhaka atigĩrĩre mũndũ ũrĩa arutĩra wĩra nĩ atambia ngumo yake kũrĩ andũ angĩ aingĩ. Rĩu njĩkaga ũguo nĩgetha hote kũ maintain customer ũcio nĩgetha he referral ĩngĩ yani either ya customer ũngĩ kana akahe wĩra ũngĩ wake ũngiumĩra ũngĩ tondũ nĩguo tũthiĩ by the jua kai nĩguo tũthiaga either warĩkia wĩra gũkũ waruta wĩra mwega ũigua customer akorwo he namba yaku ngũheana he mũndũ ũrenda ũkamũrutĩra wĩra ta ũrĩa wandutĩire yani ũguo tũthiaga wĩra wa jua kari. We akĩgĩa gĩko na kũgiginya na agĩtambia waya cia thitima nĩ amenyaga araruta wĩra ũrĩa endete na kũringana na Rose kwenda wĩra waku nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa umithio. Ona makenaga mũno by the ona makiuria ona mwarimũ ũnjĩraga wao atinda makiuga mamu nĩ bundi uko cure atinda akiuga ũguo mamu nĩ bundi wa stima maĩtĩyaga mũno by the nyinũka ũguo ndĩ na aburoni ũkorwo nĩ marahutahutia buraithi ta ici ndũ ngaigua njiganĩrĩte mũno. Rĩu kĩndũ na ũkorire njuĩrĩ nĩ namĩte na media nĩ njĩkĩra rĩmwe na kadresi na ngaimĩra andũ ũngĩmenya. Nĩ nyumĩraga na ngaimĩra kũrĩ arĩa angĩ ta hiki arĩa angĩ. Ona ndũngĩmenya hĩndĩ ĩyo ona no ũrigwo kana nĩ ũracemanĩtie na niĩ. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩtambũra Rose Irungu njĩtagwo Gathoni wa Njihia.